Thank you, Sam. So, for avoidance of doubt, so Members aitũ nĩ makũhota gũkinyĩra mbeca ici makĩria mũno. Ngĩarĩria itũra rĩrĩa nyumĩte kũrĩa Nyandarua County, itũra-inĩ rĩa Ol Kalou, na nĩyo headquarters ya Nyandarua County, nĩ ingĩũria a members aitũ na aikari a county ĩyo ma approach Tower Sacco, andũ arĩa othe mangĩenda gwakĩrwo nyũmba ciao cia gũikara na nyũmba ĩtagũkĩria mirioni 3, tondũ ĩyo nĩyo upper limit ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari. Kĩrĩa kĩrĩ na bata harĩ mũbango ũyũ, nĩ tũrenda tũgerie kũgũithia njoherera cia marĩhi ma nyũmba. Kaingĩ thoko ĩkoretwo ĩkĩheana na njoherera cia 14%, no kũringana na ũrĩa twarĩkanĩire na president tũkĩrugũria ũhoro ũyũ, nĩ atĩ nĩ tũkũrehe njoherera kuma digit 2 ciũke digit 1.